Mawĩra nĩ makarĩhwo marĩa mothe wanaruta, marĩ mega kana moru, mũndũ arĩ wo wĩra wake. Niĩ nĩ ngwĩrutanĩria nyone kĩrĩa ngarũgamia, gĩtũmi mũndũ akarĩhwo na wĩra ũrĩa anaruta. Ngaruya Junior Oyo to mũini tu ĩndĩ nĩ mũthamaki wĩgwatĩire ngumo nene, wendetwo nĩ andũ, atongoria, kumana na gwĩtũma gwake, kwĩnyihia na gĩtĩo kĩnene kĩrĩa aheaga andũ. Andũ mamunanagia ta King of Kĩgoco, na to kũnanio tu, ĩndĩ mwĩroreri ngũmenyithia atĩ rĩtwa rĩrĩ aheirwo nĩ mabishofu Karũndo ta Bishop JJ Gĩtahi, Bishop Harrison Ng'ang'a, Bishop Apostle Kimani na angĩ aingĩ arĩa mamũhoire atũre arĩ mũthamaki. Ngaruya nĩ ũtũinĩire rwĩmbo rwa worship rwa Jehova wĩ Ngai mũnene. Jehova wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũnene, Jehova wĩ Ngai mũnene, mawĩko maku nĩ manene. Rũngĩ rwa menyithia Ngai mabataro maku, menyithia Mwathani mathĩna maku, menyithia Mwathani mabata maku, menyithia Mwathani marĩa ũragerera. Ngoro yakwa nĩyenda Jesũ, nĩ wagĩrĩire Mwathani na ingĩ nyingĩ. Hatarĩ nganja ũyũ nĩye mũthamaki wa Kĩgoco, kuona ahumbaga riri nyĩmbo cia tene iria ciamenyeretwo kũinwo na ndarama, agacina kĩrĩu rwĩmbo ta na rũngĩ rwa ti-itherũ kwĩ mũrata na ingĩ nyingĩ. No aringithie Kĩgoco ithaa igima atakũnoga na gũcanjamũra andũ ta ũũ wega. Hihi kĩhumo kĩa Ngaruya Junior nĩ kĩrĩkũ? Nĩkĩ gĩtũmaga etwo Junior? Hihi nĩma nĩarenda gũtuĩka mũtongoria na nĩakarũgama gĩtĩ ithurano-inĩ tũrorete? Macio nĩmo maũndũ marĩa tũkũrikĩra kũmenya mũthenya wa ũmũthĩ, tũtherie mĩhuhĩre yothe ĩkoretwo ĩgĩtamba ĩmwĩgiĩ. Ndũgathiore mĩtambo, tabarĩra nĩ ya menya njata yaku kana know your star, na njata itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tũramũrĩka rũgano kana kĩhumo kĩa mũini Ngaruya Junior, King of Kĩgoco. Ngaruya Junior aciarĩirwo itũra-inĩ rĩa Kamĩrĩthũ Kwambĩra Limuru, kaunti-inĩ ya Kiambu. Nĩ baba wao ũrĩa ũĩkaine ta Archbishop Harun Ngaruya Senior na mami wao Salome Wangari ũrĩa wahurũkire kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ wa 2024. Athomeire thukuru wa Kamĩrĩthũ Primary School mwena o ũcio wa Limuru. Ngaruya nĩoigaga kaingĩ arĩ mũnini arĩ mũremi mũno, kumana na gĩkundi kĩrĩa aceraga nakĩo, kũndũ nginya aiyaga mũhothi kanitha-inĩ wa baba wao, akaria mandathi na anake a rika rĩake. Baba wao amenya, Ngaruya nĩoigaga ahũrirwo mbara ya gĩthigithanio, agĩcoka agĩtwarwo borithi ya Mũtarakwa, kũrĩa augaga arakarire mũno na akĩũra kwao. Kumana na ũremi wake matiarĩ na ndũgũ njega na aciari ake, na ora kwao atuĩkire cokora, na cokora nĩ mwana o wothe ũrũraga mataũni-inĩ, na ũcio nĩguo mũtũrĩre Ngaruya acagũrire wa kũrũra mataũni-inĩ matiganĩte mwena wa Limuru, gũtakũmakania kana aciari ake marĩho kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe na nuthu. Hĩndĩ ĩyo arĩ cokora arĩ o kamwana kanini ga class 5, na kuonaniaga mũno mũhothi rĩrĩa arĩ kwao, onire ethe wĩra, kũrĩa onire wĩra bamĩrĩ-inĩ itarĩ na kamwana na makĩmũtua ta ũmwe wao.
Kiria kiarutire ngaru ya mucini ucio ni matangatho aiguite tata wao ni ahuruka na agitwa itua ria guthie mathiko, na niguo ndakamenyeke ni aciari ake ekuo ahaimbire muti iguru ta Zakayo wa Bibilia na kumerorera. Kumana na wendo uria endete cucu wao naguo, aumanirie na gucuka muti iguru akamugeithie na akimwira arenda guthie nake thubukia. Mathiko-ini macio ni kwari na mutumia uria warathiire ngaru ya Junior rita ria mbere ati ni agakorwo mundu wa bata guku bururi-ini. Okuhe mutumia uyo mukuriro niwe gikirungoragwo muthiri mutumia ucio athikirie story yakwa ku ikiari tone yakiarangirio ri niwe wagire no guri akijira akira cucu tai mwana kio ndeka cigano tugithie kando tukiaria nake twarikia kwaria nake akijika counseling andi mutumia ucio ona umuthi ndi kuria thire ndiramwona na ndi mathiko-ini macio akira cucu oya mwana kio bura family gathering macemania thutha wa mathiko ri ngirwo ndonya ndatonya mutumia uria akiuga mwana kio nyagakorwo na ritwa bururi-ini uyu mwana kio nyagakorwo mundu kindu thini wa bururi uyu. Ngaru ya arikia thukuru kirathi gia kanana athire nginya mwena wa Subukia wa cucu wao, nikio kaingi ukuigwa Ngaru ya kiuga ye ni wa thubukia guku ni kaunti ya Nakuru. Muturire wake wa teenage aikara gwa cucu wao kuria arutaga wira githii-ini kia mutu, no ni acokire agibutwo githii-ini kiu na njira ya kuigiriro kigenyo ni ya mbeca. Mwene okari augire no nginya nyitwo ndoro borithi nake muthuri utonya na menya ti mari augire aca andu akumunyitithia ri tumuvute wira ni ahu niho njugaga murango Jeff ungihingirwo tiga kunegenia Ngai Ngai akuhinguragira ungi nonyita korwo ndiabutirwo githii-ini kiu ma Ngai uria wacokire thutha wakwa ndabutwo ona umuthi uyu aturaga hau anaruta wira wa cibaru wa orokou na mawira mangi magitiganite. Ethubukia anjirie guthie na agituika murumiriri woma wa kanitha wa Full Gospel indi ekwao Limuru athomaga kanitha-ini wa Soul Winning kuria baba wao atungataga nginyagia umuthi. Manaicani angungwira tacoka no ndagikirwo mbia mihuko muno ni andu kura kanitha-ini ni kanitha-ini ndakiheo mbia taki ni ndendera mbia icio hau cia wini ni ndaigua wini wina samira hau reke ngwire tikuga ngitonyete wini-ini ni mbia ona ngwenda gukuria tiri uguo wendo atonyire wini-ini tondu nigumenya nyukugerera tondu wa injiri watonyire tondu wa mbia asa ni ri wa mbere wini niguo wira wakwa so ndigikiuga ati ndigiendete mbia tondu kuria njikaraga kiria ndina kio ciana iria ndina cio ciothe kiria wini uyu. Ihinda-ini riri riothe ndari muhonoku na he hindi erirwo ahunje crusade-ini na andu makihonoka na hau niho atuire itua ria kuhonoka onake. Ndiari muhonoku riu ri ekirwo ni kuhunjia ri ni wa saiki iria na gukena na andu iri ndio ni kuhunjia no ndio kuria ngiagana kuria Limuru mwalimu witu wa Sunday school ri na baba witu ri ni ndarutitwo to ni ndathia Sunday school hau horo wa kiugo kia Ngai so ni kiari thiini wakwa ni ndarikana kamuhari baba witu ahunjagia githini wa Mathayo 5 kauga atiriri gukena ri ni andu aria horeri na bra thubukia ri kurigiceirio ni irema nonyita na kamuhari kauga kiambe kauga atiriri nake Jesu ona mirungano ya andu akiambata kirima iguru na arikia guikara thi arutwo ake magioka kuri we nake akimaruta akimera atiriri ngiririkano ria baba witu ahunjagia riu ni oguo ndanyitire kihunjio na ngithoma kamuhari karia kauga tiri kariganira kirona riu ngiuga nake Jesu ona mirungano ya andu akiambata kirima iguru na arikia guikara thi uria baba witu ekaga na arikia guikara thi arutwo ake magioka kuri we nake akimaruta akimera atiri gukena ri riuga nyaria horeri nyaria thigu bra ngireka ni kuga atiriri ndarikia ri ni ndirikana baba witu aragia atiriri nu urenda kuhonoka riu nani ndarikia ri ngiuria atiriri na nu ukwenda kuhonoka andu 20 makiumira kuhonoka andu agima mena hakiri njega tawe othe makiumira kuhonoka reke ngwire ni ndi hau ri to ni njikire undu nginjui ri atire pastor Kim ukoheria andu aya na wewe ndio urahonokithia ndio muhonoku ukoheria andu aya twarikia hau ri ngira pastor Kim atiriri ni ndioi ni kuri hinya riu uria wa Ngai to hindi niguo hinya wa Ngai ndawiguire wega biu
Nikiigua hinya wa Ngai woka thĩinĩ wakwa arĩ kũmahoera rĩ tingĩcokerio microphone nĩgetha ngĩtirihe ngiuga atĩrĩrĩ niĩ ona niĩ no nyende gwĩtĩkĩra Jesu atuĩke mũhonokia wa muoyo wakwa. We ndũrĩ wona ndĩrĩ magũrũkĩte ũguo ndũrĩ wona mbu gũkũngũiya ngĩrĩkia gũthiĩ hau kũhonoka gũtũria maru rĩ kwarĩ andũ angĩ ta 30 mokire kũhonoka hau tumire thaa 7 thaa 8 cia ũtukũ. Kigoco Ngaruya anjirie macaka-inĩ ũrĩa athungũkaga kũndũ guothe kũracakaywo mwena wa Thubukia na kũinithia mũno. Ngaruya anaruta wĩra kanitha-inĩ mwena wa Nyahururu wa kũinithia kũrĩa arĩhagwo 1,000 o mweri na nĩaugaga kaingĩ nĩagereire ihinda iritũ mũno rĩa kwaga na gũtarũkĩrwo. Kanyũmba keho gatonyaga mahuru nona manyoni maya na matũĩ moka nyũmba makahungurwo ũguo hui na ndĩtoro ũtukũ rĩ nguo ĩrĩa tondũ ndĩrenda gũkorwo ndĩ smart rĩ ndahũra nguo ĩyo gacati kau ũtukũ gakomithia na thitobu ndakomaga ikũnia-inĩ gĩkũnia ũguo ndĩnjaga ũguo rũcinĩ rĩ rũcinĩ kamũira mumĩte rĩ inyuĩ rĩ ndĩna ikũnia kĩrĩa rĩ gateng'era kariũa ka rũcinĩ tondũ nĩ kega mũno kanĩka gacati gakwa ũguo ũtukũ twakwa ũguo no rĩu thĩna ũrĩa wakĩrĩ ho ũmenye ndĩrathiĩ kanitha-inĩ no ndĩnunga thitobu. Ngaruya nĩokire Nairobi gwetha mĩaramano na kũrĩa aikaraga mwena wa ũthĩro na nĩaugaga kaingĩ ambirie gwethana na aini. Mũini ũrĩa wamũnyitĩrĩire na njĩra nene na akĩmũteithia nĩ mũini Anastasia Karanja kũrĩa marũmanagĩrĩra nake mũno kũrĩa guothe arathiĩ. Ngaruya amenyekire mũno magongona-inĩ ma mathiko mũno ma arũmĩrĩri a kanitha wa Idi kũrĩa athiaga mũno kũina na kũinithia. Nĩgetha ngĩe na rĩtwa ndinaheo nĩ media aca niĩ rĩtwa ndetheire na kaũndũ banu mũno ndamenyaga PCA rĩ atumia ngirutiri mathiko mao nĩ mokagwo mũno so niĩ ndabuataga ngathĩti ya ngathĩti ya Nation ndagũra ngathĩti ndĩire no menye ndĩ mũthomu mũno so niĩ ndĩ na cuguri na gũkũ niĩ ndĩ na cuguri na harĩa mathiko-inĩ ndathiĩ hau rĩ ngathoma hau ngona ũyũ rĩ etagwo Ng'ania nĩ wa kanitha wa PCA kana wa kanitha wa Idi na arathikwo kũndũ kũna ndathiĩ mathiko-inĩ ngaũkora wĩ mũtungatĩri ndakinya tene mũno na ndĩruma harĩa ũthĩro kana nĩ mũrana kana nĩkũ ngoka ngakwĩra atĩrĩ mũtungatĩri mwathani agocwo amen hĩndĩ ũrĩa mũhonoku ũyũ ũkuĩte rĩ nĩ mũrata wakwa mũno ũyũ mũkui mũrata wakwa mũno na mũndũ ũyũ rĩ he rwĩmbo arendete mũno na nĩkĩo ndoka no nyende tu ũhe onokorwo nĩ ndagĩka cigana ithatũ nyine rwĩmbo rũrũ wĩ mũtungatĩri kũnyuma aca mũkui yake mũrata wakwa na nĩ ndarũgama harĩa Ngai reke nguire opportunity yonekaga rĩmwe niĩ ndarũnyita ũguo ndainamenyithia mwathani mathĩna maku menyithia mwathani mabata maku hĩndĩ ũkũmũndũ ũtarĩ na thĩna aca ona ũgĩkorwo gĩtoka kĩhana atĩa nĩ ũrĩa gathĩna gakũgiaga rĩu ndiakora menyithia mwathani bati maya menyithia mwathani kĩonje gĩatũra mũrũmũ-inĩ kĩamenyithia mwathani gagũtarĩria wega thĩinĩ wa rwĩmbo rũu ngiuma hau nja nĩ ndainoka na ngiri ciakwa icio 5 nĩ kaseti yaumaga maya merĩ. Ngaruya nĩ ũtwainire rwĩmbo rwa Jehova wĩ Ngai mũnene rũngĩ rwa menyithia Ngai mabataro maku ngoro yakwa nĩyenda Jesu nĩ wagĩrĩire mwathani tũrenda maguta kaĩ mũtoĩ tũrĩ arathime nderathĩra ndauga ndigũkua na ingĩ nyingĩ. Jehova wĩ Ngai mũnene wĩ Ngai mũnene Jehova wĩ Ngai mũnene mawĩko maku nĩ manene menyithia mwathani mathĩna maku menyithia mwathani mabata maku menyithia mwathani marĩa ũragerera nĩ tondũ arĩ hau hamwe nawe ngoro yakwa nĩyenda Jesu ngoro yakwa nĩyenda Jesu nĩ wagĩrĩire mwathani nĩ wagĩrĩire mwathani nĩ wagĩrĩire tũrenda maguta ma Ngai nĩmo ithuĩ tũrenda Roho wa Jehova arĩ igũrũ rĩakwa tondũ nĩanjitĩrĩirie maguta mũtwe
Kaĩ mũtoĩ tũrĩa arathime, kaĩ mũtoĩ tũrĩa arathime, kaĩ mũtoĩ tũrĩa arathime, twĩrũrĩre rũrathime. Thengia wa gũkorwo ainĩte nyĩmbo ciake na iria nĩ hit songs, Ngaruiya no oĩkaine mũno na kũrehe mũcamo nyĩmbo-inĩ cia kĩroho ta ũhoro wa muoyo ndithanganagia, Aura ndĩkĩire kanitha wa Filipi, gocai Mwathani wa theru na ingĩ nyingĩ. Nyĩmbo ici na mũgambo wake wa kũringithia kĩgoco ũtũmĩte egwatĩre ngumo nene bũrũri mũgima na ona nja wa bũrũri, na andũ makamwenda mũno makĩria kũrĩa etagwo makurusedi-inĩ, mĩcemanio ya atongoria, macakaya na kũndũ kũngĩ kũingĩ atongorie kĩgoco. Yanjirie gũbuata Ngaruiya Junior o tene o rĩrĩa athĩaga mũtu mwena wa Thubukia akĩina macakaya-inĩ, kuona nĩendagia kaseti ciake mũno, na rĩu nĩ ũmwe wa aini arĩa maroretwo igũrũ nĩ aini wenzake, atongoria a bũrũri hamwe na Kenya harĩ maũndũ maingĩ. Wĩna favor ya Ngai ona ũngĩtwarwo kũ, wĩna favor ya Ngai, favor ya Ngai nĩ gwethagĩra njĩra, na nĩ gwenda gũkwĩra maguta wĩnamo umanyite na favor, maguta na favor ya Ngai wĩnayo, maguta nĩ meyethagĩra njĩra na maguta nĩ merũagĩrĩra. Nĩ mũrata wa hakuhĩ na President William Ruto, na Ngaruiya augaga mamenyanire na Ruto o rĩrĩa ahũragĩra President Uhuru kambeini, na ndũgũ yao ĩkĩmata mũno nginya hĩndĩ ya kambeini cia Ruto arĩ mũhari-inĩ wa mbere gatagatĩ-inĩ ka aini arĩa marĩ kambeini-inĩ icio. Ngaruiya nĩarutire wĩra ũcio na kĩo na wĩhokeku mũingĩ na agĩtigĩrĩra Ruto nĩaingĩra thingira wa iregi. Ndũgũ yao no ĩmatĩte, na rĩu Ngaruiya arutithanagia wĩra na atongoria aingĩ arĩa marĩ thirikari-inĩ, kuona nĩ mũndũ mwĩhokeku, creative na ideas nyingĩ iria amaheaga. Igũrũ rĩa marĩa mangĩ mothe, ona kana ũsapotaga Raila, kana ũsapotaga Mudavadi, kana ũsapotaga Uhuru, kana ũsapotaga Nyagi Nyong'o, kana ũsapotaga Moses Kuria, kĩndũ kĩrĩa gĩa bata Ngaruiya, niĩ nawe no nyende gũtuĩka mũrata waku nawe ũtuĩke mũrata wakwa. Ũndũ ũngĩigua Ngaruiya wĩna gathĩna handũ, njũke ta mũrata. Ũndũ ũngĩigua Ngaruiya nyuĩ thibitarĩ na ndigũĩ koma thibitarĩ, gũtuĩke kĩndũ kĩrarutwo, ndute ta mũrata. Wanyita mũndũ ũcio igũrũ rĩa siasa na ũrĩa wothe kũhana nĩ mũrata wakwa. Tũke siasa, mũndũ gwĩtwo William Ruto arĩ mũrata wakwa ũguo. Bata wa mũrata nĩ rĩrĩa mũrata ũcio hatĩka-inĩ ũgakorwo nĩ ũramũnyitĩrĩra. Thengia wake kwambatĩra ngathĩ, kwĩgwatĩra ũtonga na rĩtwa rĩake kũneneha ona makĩria, Ngaruiya ndarĩ atiganĩria kĩoneki gĩake gĩa kũrutithia taranda yake wĩra, kuona no ainaga ona makĩria na nĩanyitagĩrĩra aini mũno hĩndĩ ya magongona. Gĩtĩo kĩrĩa Ngai amũhete gũkorwo nĩararanĩria na atongoria nene bũrũri-inĩ, ahũthagĩra gũteithĩrĩria arĩa angĩ arĩ ta bridge, kũrĩa twĩrĩga kuona ica ikuhĩ hĩndĩ ya macakaya ma mami wa Bishop JJ agĩtambũrwo mũno nĩ wĩrutĩri wake wa gũtigĩrĩra atongoria matiganĩte ta President Ruto, Deputy President Rigathi wa Gachagua, CS Moses Kuria, Senator Methu, Karũngũ wa Thang'wa, Sabina Chege na angĩ aingĩ nĩ moka na njĩra nene kũnyitĩrĩra Bishop JJ, kũrĩa nginya JJ na aini angĩ ta Karangũ
nĩatambũrire Ngaruya kĩng'ang'a-inĩ na kũmwĩra nĩ thengio. To aini tu, ĩndĩ Ngaruya Junior akoragwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere gũteithĩrĩria ayuthi kuona mawĩra thirikari-inĩ, kũrĩa kũrĩ na magana ma ayuthi marĩ wĩra-inĩ courtesy of him. Amu nĩaranagĩria na atongoria acio na kamera mamahe mawĩra. Oho Ngaruya nĩ arĩ na matanya ma kwambĩrĩria kĩgoco matũra-inĩ, kũrĩa arĩthiũrũrũkaga mataũni-inĩ matiganĩte o kũgoca na kũnyitĩrĩra aini arĩa mareyũkĩrĩria na ayuthi. Kumana nake gũkorwo agĩcera na atongoria, ica ikuhĩ gabica gaka nĩ kerĩga gũtrend. Ngaruya Junior arĩ gatagatĩ ka atongoria, gĩkĩ kĩrĩ kĩonereria kĩega kĩa ũrĩa mamwĩhokete makĩrutithania wĩra nake, ũndũ ũrĩa ũratũmire aini na arũmĩrĩri ake kũmũkũngũiya na njĩra nene. Kĩgiĩ mĩhuhĩre ĩratamba atĩ Ngaruya nĩakarũgama gĩtĩ ithurano-inĩ ciũkĩte cia 2027 nĩ woni wa andũ, kuona nĩaracera mũno na atongoria, ĩndĩ Ngaruya Junior nĩerĩga kũhutia hanini kwĩna ũhotekeku, no ndarĩ aratheria ndeto ici wega, ĩndĩ o ũrĩa matukũ marathiĩ nĩtũkũmenya, na no ngamũmenyithia oro gũkũ gwa Gĩkeno TV. Kumana na wĩrutĩri wake mũnene wa gũteithia andũ kwĩhotha gũtungatĩra bũrũri, Ngaruya Junior no tũmwĩtire njamba na mũthamaki wa kĩgoco, kuona ndarĩ atiganĩria wĩini wake akĩruta mawĩra maya mothe, kũrĩa aingĩ a arũmĩrĩri ake marenda mũno akarũgama nĩguo athiĩ na mbere na gũteithia Akenya. Tũkĩrĩkĩrĩria, Ngaruya nĩarĩ mũtumia na ciana, ĩndĩ ndamaigaga ũtheri-inĩ mũno. Woni waku nĩ ũrĩkũ mwĩroreri, na wendete rwĩmbo rũrĩkũ rwa Ngaruya Junior? Njarĩria hau ha comment section. Tabarĩra nĩ amenya njata yaku kana no ya star, na njata ya ũmũthĩ tũkũmũrĩkaga rũgano rwa mũini Ngaruya Junior, King of Kĩgoco. Ihoya rĩrĩa ndahoya baba, ndũkanoke mweri wa Dithemba, tondũ ngĩgoka mweri wa Dithemba nĩũgatiga andũ aingĩ. Niĩ njĩtagwo Tipolen Favored, na gũkũ nĩ gwa Gĩkeno TV. Bye bye.